Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni kũrĩ nyũmba cia mohoro, kwa ihinda rĩa mathaa 24 mahĩtũku, mũndũ ũmwe nĩ ekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa Mpox kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Rĩu namba ya andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ ĩgĩkinya andũ ana. Kaũntĩ iria ciĩna arwaru arĩ Taita Taveta, Busia, Nairobi na Naikuru, o kaũntĩ ĩna mũndũ ũmwe ũnyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ. Oroho Muthoni augĩte rambu nene ya gĩbũrũri nĩĩrathiĩ na mbere na ũthũrimi wa ithimi 90 kaũntĩ iria cietereire maumĩrĩra ma ithimi ici arĩ hamwe na Migori, Mombatha, Naikuru na Busia. Gũkinyanagĩria na rĩu andũ makĩria ma 500,000 nĩo mathũrimĩtwo. Ũũ nĩ thutha wa athii 16,000 gũthũrimwo kwa ihinda rĩa mathaa 24 mahĩtũku. Muthoni agĩkĩra mũkonde gũtirĩ mũndũ ũtete muoyo wake kumana na gũtorio nĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya nĩ morĩtio kwĩmenyerera kumana na mũrimũ ũyũ na njĩra cia gwĩthamba moko na maĩ maratherera na thabuni kana sanitizer oro hamwe na gwĩthema kũhutania ngothi na arwaru a mũrimũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.